Uthio mweru wa thibitari wa Mama Lucy Kibaki mwena wa Umoja Embakasi ya Ithũĩro niguo oira muiganu wa mawega kĩondorita kĩa motungata na ũrigitani marĩa marakinyanĩrio nĩ gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kũrĩa athukĩire thibitari ũyũ ũrũgamĩrĩri waguo kĩũmbe ũndũ ũrĩa nĩ ngũrani na thirikari cia na hau kabere. Nimekuwa Mama Lucy hospitali sasa kwa takriban miezi minne. So kwa sasa tangu ni join hapa hakujai kuwa na kisa cha mtoto kupotea ati mwili umepotea. Hiyo saizi ni historia. Wakati nakuja hapa tulikuwa na ICU ambayo iko na vitanda 4 na kuna dialysis vitanda 4. Vile vile tumemaliza dental unit ambayo tunaweka vitanda 6 na vile vile tutakuwa na theater ya upasuaji wa sura na kinywa, musculofacial. Kilomita 1 kuma thibitari-inĩ ũyũ nĩ thibitari wa Mama Lucy wa ũrigitani wa maitho ũrĩa ũgunĩte mũingĩ na motungata ma gũthĩnjwo maitho oro hamwe na ũrigitani wa mĩrimũ ĩngĩ ya maitho hamwe na ũtungata wa mĩwani. Nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ ya City Mortuary gwa kahinda karaya ĩkoretwo na ngumo njũru nĩ ũndũ wa kĩhera kĩũru, motungata matarĩ makinyanĩru oro hamwe na gwĩtanio na gĩko, no rĩu kau nĩ karũgano kahĩtũke nĩ mahinda kuona gũkinyanĩria rĩu ũyũ nĩguo thio mwerũ wa ĩrĩa ĩnanĩtio Nairobi Funeral Home kuona na hau gabere hatirarĩ na bodi ya gũkinyanĩria ũthii wa na mbere wa mocarĩ ĩno. Gũkũ ndũngĩaingĩrire gĩti ĩrĩa nĩ gũtahĩka nĩ mũnungo, no rĩu no wĩtĩkanie na niĩ atĩ rĩu na haha tũrĩ ndũngĩmenya mĩrĩ mwena ũrĩkũ no niĩ ta tũrokũrũ barabara-inĩ. Harĩ kĩũndũ gavana ekire kĩega mũno akĩ-appoint bodi ya korani facility ĩno, na rĩrĩa bodi ya appointirwo hau noho ningĩ tuonire ningĩ ngawitũ na tũririkana tondũ hĩndĩ ya bodi mbere ya bodi gũkorwo kuo twetagia kĩndũ gĩa gũkũruta wĩra ta thabuni kana rĩngĩ ndawa ya gwĩkĩra mĩĩrĩ kana rĩngĩ macini nĩ ithũkire, watwara procedure gathiĩ marokĩrwo gũtirĩ mbia ũkarigwo kũrora nakũ ũgaikara na thĩna ũcio tondũ ndũngĩũngĩka. Oho nĩguo kũnyihia mũkimanĩrĩrio mathibitari-inĩ matiganĩte, tabarĩra ya ateithĩrĩria a arigitani matũũra-inĩ CHP nĩ iteithĩrĩirie hanene kuona mĩrimũ mĩingĩ nĩ iramenyeka itanakũrĩrĩra mwĩrĩ-inĩ na makahanyũkio thibitari-inĩ thutha wa kwamũkĩra ũtungata wa mbere kana first aid, ũndũ ũrĩa wĩgwatĩire ngumo na gĩkĩro kĩa igũrũ. Rĩu tuge CHP nĩ makoretwo ũteithio witũ mũno tondũ nĩ makoragwo magĩtũteithia na indo iria maheirwo nĩ thirikari, nĩ maheirwo macini cia gũthima pressure na makĩheo kinya cia gũthima cukari. Koguo rĩrĩa kwĩna arwaru aitũ kũrĩa ground nĩ mahotaga gũkorwo makĩmacurĩkĩra mbere monete ndagĩtarĩ. Thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ ikinyũkĩtie makinya kĩhĩri na mabata kwarahũra honge cia ũrigitani ĩkiuga gĩkĩ no kĩambĩrĩria na nĩ ĩrutĩire kũhukia ungumania gũtigĩrĩra atĩ motungata nĩ makinyanĩrio na njĩra ya waragania. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.